Nwega muno ni ndu aguthi na mbere guikarania na ithini kahinda ga tabarira yake muri na mbere guthomeire rugano kana gutwarite muno rungi wa studio ndo tabarira yake muri Kenya guthomeire rugano rwi haru igie Kalonzo Musyoka na athiriti mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka manyitirire ati arega kuheo gitio ni batoni ya Azimio la Umoja ira ramufatara na njira ya mwanya gukinyaniria mita ya Raila Odinga egwitemera njira yake kiube na kumukiria githurano kia mweri wa kanana miaho iri tongoretie kirajaniro gia Bigira Wairegi mathafu mao tetimaronania ati ni taiganaine hinya na muhotani ari mbere na ikinya inini undu atakahotana na raundi ya mbere ya githurano gia president na riu Kalonzo Musyoka aroneka tariwe ungigarurania ithabu riri na njira ingiharaganiria andu amwe mito yao. Wairu wa Nyambura ni araigirira uritu wa Kalonzo Musyoka ratirine ya gitama kia mweri wa kanana. Rungu rwa mugambo wake muceke uthiuhithaga miaka yake 68 na mubacirire wa ciugo ciake nginya riria marakara make megaturo-ini. Wiper Stephen Kalonzo Musyoka mutongoria uria na hau kabere urahuthitio ni andu aingi uteti-ini niwe utiukite ihiga ria koine gitama-ini kia mweri wa kanana na thiriti yake yakue ni moyo guo na matirahitha. The move Dr. Stephen Kalonzo Musyoka will make will be the determining factor of the government to be formed in 2022. So, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is the game changer for the leadership of this country 2022. We want Dr. Stephen Kalonzo Musyoka respected. The president of this republic respects Kalonzo. Mwatuania na yambudhu. No tuwezimana tukutonyothi. Na tuungamia Kalonzo kwikwiyo kwikwa. Hesabu ya Kalonzo tunaifanya mzuri sana. Na sisi hatuna wasiwasi. Tutahakikisha kwamba sisi tuko katikati ya serikali. Kwa hivyo wakati mnaambia Kalonzo hii na hii wachaneni na Kalonzo, sisi wana Wiper tuko tayari na tuko hapa tunafanya hesabu nzuri sana. Tuhakikishe ya kwamba wananchi wa kamba wetu na wananchi wote wako ndani ya serikali. Ukisema utaongojea uongojee sasa gari ikiwa imejaa alafu uje kama ile Noa ya ile aka ya Noa uje kupiga hodi na amefunga, hata ukifunguliwa dirisha watasema kwamba hao walikuja mahali pa kufunguliwa tu ni dirisha, waje tu. Kalonzo Musyoka niwe mutongoria uria wonekanaga ta wicoka cia gutika uteti-ini wa ikamba-ini bururi wi kaunti ithatu cia Machakos, Kitui na Makueni na Maiteka ma Taita Taveta na Mombatha na waturanirwo hamwe wikura makiria ma milioni 2 na kihitahitano-ini kiria miahu iria tongoretie ihana ta iganainie hinya na uria tongoretie ndurakinya gicunji kia 50 hari igana na kuna. Kalonzo ena uhoti wa gucarikia mito ya tongoria mwe. Nimeona katuni nimechorwa mama moja anavuruta mimi mguu anapeleka mimi Azimio by force by fire. Mimi ni mtu wa kuvuruta na miguu. Ona gutuika dalili ciothe cironania ati Kalonzo aya kuingira ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja, ndugu yake na Raila Odinga ithurano-ini igiri nene hituku niyo iratuma egucie gutua matua make. Ugayani wa mbeca cia ciama cia uteti iria ciaheirwo ngwataniro ya NASA, Wiper, ANC na Ford Kenya ciugaga ni ciakungiria wara ni ODM, na hau niho Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka mambĩrĩirie kũhutatĩra Odinga. Igũrũ rĩa ũguo, wĩiguithanio wa rita rĩrĩ, Kalonzo niwe wagĩrĩire kũnyitwo mbaru ni Odinga, anyitĩrĩire atĩ ndwagĩrĩire kwagararwo. Kitu kama pesa kulipwa mahali si kitu ambayo unaweza kuficha. Mutula Kilonzo is a lawyer like me. I am putting myself before the church as the Secretary General of ODM with documentation to show the money that has been paid to Wiper Democratic Movement. Nilikutana Kalonzo Musyoka kwake mara 3 na tukatatua haya mambo, na vile Secretary General amesema hii pesa ikalipwa. Hata ile figa yenyewe mimi najua kama iliwekwa kando, basi enda uliza Kalonzo hiyo pesa
wamesema imelipwa, iko wapi? Mimi ni rafiki karibu sana wa Mheshimiwa Raila Odinga. He has never had any issue with Kalonzo. In fact, he always says whenever we meet, we need Steve. Sasa hii siasa ya kuja hapa nyumbani tuanze kutenganisha haitafanya kazi. Tuwe kitu kimoja. Kwa muda mrefu tumetembea hapa na Kalonzo Musyoka. Nataka kuwaomba wale mnamjua, kwa sababu mimi pia nitaongea na yeye. Atoke kule aliko akuje kwa hiko labo, tufunge hii kazi mara moja. Mnataka Kalonzo aingie kwa hii timu ya Kenya Kwanza. Akiingia game shot. Athiriti ya Kalonzo maroiga ati watho wao wa mbere mĩario-inĩ ya kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja nĩ mũtongoria wao aheo gĩtĩo. Manyitĩrĩire atĩ gũtirĩ hĩndĩ mathabu ma Mwahũyũ mangĩonania atĩ Kalonzo nĩ mũndũ ũrabatarwo timu-inĩ ĩno na njĩra ya mwanya, no magavana ma kaunti ciake hĩndĩ ciothe no kũmũruma na kũmwaũra nguo kĩng'ang'a-inĩ. No makĩrũgamia cira wao, magavana maya maroiga atĩ Kalonzo arahĩngĩcwo nĩ andũ arĩa marahenania atĩ nĩ athiriti ake hakuhĩ, ĩndĩ no iturwa ciao maratetera na rĩtwa rĩake. Wakati Kalonzo Musyoka ametuhudumia miaka mingi, nasema asante, lakini amepitwa na wakati. Sasa ni wakati mpya wa watu kama sisi ambao tuko hapa. Wakati alikuwa ndani ya serikali, nionyesheni barabara moja alijenga akiwa vice president katika Ukambani. Lakini mtakuja huku kwetu Makueni mwendo wa aste aste, pole pole, mmejinyenyekea. Mkikuja hivi mtaona kile tulionyesha wale kanga vile alitolewa manyoya. Tuko tayari. Tulisimama tukakataa Jubilee. We refused. Wakati walituonyesha kwamba wanataka kutumia njia mbaya, we said no. And we will say no. Sisi wale tunataka kupewa viti yetu kama hii ya governor Mutula, ya governor. Ni kusema Kalonzo ndio atakuwa rais wetu wa Kenya, hata mbunge, ili watu wasikie huyu anashika mtoto wetu, tutaenda na yeye. Ili yeye akienda awe governor wa Makueni, yeye Kalonzo wetu na ni mtoto wetu anaenda kuanguka peke yake. We are saying we must all of us come together and win together. We must win with Kalonzo or we all fail with Kalonzo. Kenya Kwanza, with your Tanga group, you are not an option to us. You are not an option. But Raila, you can be an option so long as your lieutenants, especially from Mukambani, Dr. Kibudha Kebwana, Dr. Charity Ngilu, and Dr. Mutua, they respect Kalonzo. You have a chance to discuss with us. Muthenya wa Kiumia, mbica cia mũcemanio wa Kalonzo na Odinga cikiumbũka marĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, kĩrĩa kĩraritũhia mathabu ona makĩria nĩ kĩũria kĩa ithenya rĩa Kalonzo angĩtua itua rĩa kũnyita mbaru Raila Odinga. Kwandandũra mĩeke ya Azimio la Umoja gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, athathauria maũndũ ma ũteti maroiga atĩ no nginyagia Odinga acagũre mũnini wake kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, noguo nĩ kuga atĩ Kalonzo agĩrĩire kũiganĩra na gĩturwa kĩngĩ nja wa gĩa president na mũnini wake. If there will be coalition talks, they will be on the basis of structured dialogue. Sio watu wakikunywa breakfast unapata naandika wanaongea maneno yao. Wewe ni mpotevu kabisa. Wale ambao walizingatia wakaingia Azimio mbele, kina Charity, kina Mutua, kina Kibudha, hawakukosea. Walienda kufungua njia ya wengine nao wakuje. Tuwe kitu kimoja ndugu zangu. Hivyo ndivyo tutajenga nchi. Sifikiri kuna jamii itataka kuachwa nje. Mnataka kuwa ndani. I am happy, Honorable Mutula Kilonzo, that you acknowledge that we have a common enemy. That in fact you and me are not enemies. Wakati ambapo tumevuruga hii watu wengine kama rafiki yangu Weta, tukamtoa kwa kiti. We have never touched your seat. You are still our minority whip. Why is that? We have a lot of respect for you because of who you are and the work you have done for the people of Makueni. Na mwambie Raila Amolo Odinga akuja itishe Wakamba kura. Aache kuwatuma nyinyi. Mnatutukana. And I'm going to say this, and I'm going to say it in front of the church.
Sisi tumeitishia Raila Amolo Odinga kura na tukampatia roho safi. Senator umwe wa kiama kia Wiper erite Inooro TV ati murugamo wa Kalonzo ni ati miario o yothe ya kumutwara ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja no nginya itongorio ni President Uhuru Kenyatta niguo mamitie. Iguru ria uguo mehandite ati no nginya maigire ngwataniro-ini ino maiganaine na ciama cia ODM na Jubilee. No wa muthingi maroiga ati itua riao makaritwa thutha wa mucemanio wa amemba kiama kia Jubilee kiumia twerekeire, na maroiga ati rikahuthio wona kiama giki kiarega guikia uritu wakio thutha wa Odinga tondu gieka uguo kigukorwo giatungiria kiuga kia Odinga ona mbere ya Kalonzo aingirite ngwataniro-ini ino. Ngiributira Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tira mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩa thaa ithatũ nĩgũkũria na gĩtĩo nyitanĩra nĩguo nacihanda thaa ithano nĩgetha ngũmenyithie marĩa megũkorwo makunũkĩte no kahinda rĩrĩ ndĩgũtwara nginya mũnoroge wa studio nyambe nengere mwaro mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Mike Njenga, good morning. Wikendi yaku irarĩ horeru? Ndikana wikendi yaku irarĩ horeru? Wikendi yakwa irarĩ njega, ndĩrakinyĩte merĩ ngathi kũrĩa kĩũndũ gĩtagwo Kĩrũgũya. Okay. Na no ndacokete Friday ngĩthiĩ harĩa handũ hetagwo Marĩira. Na kũu guothe ndenda gũthiĩ ndacoka ndigire ndacokia ngeithi cia andũ acio. Makenaga mũno nĩ Kĩmũrĩ na Inooro rũcinĩ. Asanti, twacokia ngatho mũno. Yes. Na twĩ haha nĩ ũndũ wao. Na ndĩramenya tiga ũguo mũthenya siasa nĩ ndĩrona rĩu nĩ kwakĩrĩria mũno. Ndarora rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Waweru wa Nyambura rwa mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. Ũrĩa rĩu anegũkorwo ningĩ agĩtuĩka nĩegũteithĩrĩria gũtigithũkania mbarathi iria igĩrĩ irakeneka ciĩ mbere. Nĩtũrarumirwo nĩ mũndũ na tikũrumwo nĩ kũrĩrwo nĩ kũririkanio tũrerwo atĩrĩrĩ tuga mbarathi nĩ igĩrĩ tuge mbarathi nĩ nyingĩ ciĩ kĩharo. Koguo nĩndĩramenya siasa nĩigũkorwo ĩgĩtawara kidogo. Mũthuri ũgwĩtwo Oiria aroririe ithuĩ angĩ twĩkĩ angĩkorwo icio nĩ mbarathi icio nĩtũkorwo tũgĩciarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana. Ũnjokerie mwaro na cianda thaa ithano. Cianda thaa ithano nĩtũkwaranĩria. Ngatho nyingĩ mũno na karibu njamba ya wĩra. Ũrĩ ho? Niĩ ndĩ ho wega. Tũrano mũno. No kwĩhorera. Ndĩronire point zero. Njũĩ nĩũkĩhe ndeto icio makĩria na tũgakĩambĩrĩria na ithagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Mwathani nĩ Johana 3:11. Johana 3:11. Kiugo kĩa Mwathani tũkwĩra tũgaikaraga tũgĩthomagĩra Mũthoni nĩguo magĩthiĩ kũrĩa maũndũ-inĩ magaikaraga ciugo ici mena cio thĩinĩ wa ngoro ciao. Kũrĩ ateti ciugo ici nĩ cianyu. Johana 3:11 nauga, mũrata wakwa ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Na njĩria na kiugo mũrata wakwa. Mũrata wakwa ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Amen. Koguo warora maũndũ maya rĩ, wĩrore ona kana werwo igua na ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, ũrĩa ũtekaga wega ndarĩ ona Ngai. Na nĩ wake. Ona tiga gũtuĩka atĩ nĩ wake, ndarĩ amuona. Ĩni, mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, koguo ũrĩa ũtekaga wega nĩ wake, wa ngoma. Hau ndingĩhĩa. Tũragwo tigo kĩo. Ndũrega ngoma. Nĩ tawarĩa itu mũthenya ũmũthĩ. Njenga kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Andũ matũraga Njenga mamemanagia. Mweri wenana February tukĩrwo nĩ gũgũthamwo, andũ matirĩ marathama, no nĩgakũmaririkania gũkinya mweri 26 gũkorwo gĩthamio na kĩama kĩrĩa ũkarũgama nakĩo. Nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio maũndũ marĩa Njenga makoretwo kuo thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, twĩna Jane Muthoni Ouko ũrĩa ũrarĩ CC thĩinĩ wa thirikari ya county ya Nairobi, na ndacoka ndona atĩ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma gĩthomo, thayũ na ũhoro wĩgiĩ gũtuithania ngũĩ. Muthoni, karibu sana. Asante. Ndakena. Geithia eroria Kĩmũrĩ.
Nĩndageithia eroreri a Kimuri o harĩa hothe marĩ Kenya ng'ima ona nĩ join kũrĩa ngĩmeroragĩra meja wa bũrũri na mũno makĩria ngeithie andũ a Kasarani ndĩkĩmere na ndĩmerirĩrie mũthenya mwega mũno wa ũmũthĩ na wiki njega mũno na tũcokerie Ngai ngatho na ciugo icio wathoma nĩ ciugo cia hinya mũno cia atĩ ũhoro wa gwĩka wega nigetha o mũndũ maũndũ-inĩ marĩa mothe areka na to mona ciaca wiki tondũ ndona wathoma na wangweta hau thĩiniĩ andũ othe o mũndũ harĩa arĩ wĩra-inĩ wake wa mũthĩ ĩka tu wega tondũ mwĩki wega twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ wa Ngai na ũrĩa ũtegwĩka wega ona ndarĩ amuona hau nĩho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũthomagĩra atĩ tondũ nĩo mararia mũno na nĩo gĩcicio na tondũ tũkorwo tũkĩmona tũkwendaga kũmaririkana kũrĩa marĩ atĩ nĩ warũgama gĩtĩ nĩndĩrarũgama gĩtĩ kĩa member of parliament Kasarani constituency in Nairobi county. Kasarani yambĩrĩirie kũ? Kasarani yambĩrĩirie harĩa Gumba ĩgathiĩ nginya Athi na kũrĩa mwena wa Kamuru mũhaka-inĩ witũ na Machakos county. Ngũroraga tũtanoka atĩ mena population ya andũ 700,000. Kasarani is the most populous county, I mean constituency thĩinĩ wa Nairobi. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno na nĩkĩo tũrakenaga mũno rĩrĩa tũraigua ũhoro wa BBI tondũ tũramenyaga kuna Kasarani no mũhaka ĩngĩragairwo maita merĩ kana maita matatũ. Nĩ thĩna wĩho na nĩkĩo tũrona tugiuga na thĩinĩ wa ũteti wa maũndũ maya mangĩ tũkamenya atĩrĩrĩ ũteti-inĩ ũcio ũrakorirwo wĩkuo nĩ tũramenyire nĩ arata aitũ na nĩ athũ citũ tondũ ũngĩkĩrwo andũ 700,000 ũmagaire basarĩ iria ciĩho-rĩ na arĩa angĩ nĩ andũ 40,000 onao maraheo mũgao wa basarĩ ta waku-rĩ nona hau no ũremwo na nĩkĩo rĩmwe wonaga tũkĩra andũ atĩrĩrĩ maũndũ mamwe rĩrĩa mararagĩrĩrio-rĩ ti ũhoro wa kũmapass in a blanket way condemn in a blanket way we mũikari wa Kasarani-rĩ nĩ atĩa wega thĩinĩ wa mũbango ũcio ũrarĩ ũrokaga wa BBI-rĩ nĩkĩ kĩngĩragũteithirie kĩndũ kĩrĩa kĩngĩratũteithirie mũno makĩria nĩ kũgaya tondũ ũrarora ward ta ya Ruai-rĩ ward ya Ruai nĩ nene mũno magĩti very vast na rĩu no ũiguĩre nginya MCA ũcio tha kũngĩkorwo atĩ ũkũmũronania na MCA wa gacunjĩ kani ta hihi ga Komarok harĩa we ekĩra Kabros in 3 streets MCA ũcio nĩ aruta wĩra no ũngĩrwo nĩ mĩbara iria ciothe ciĩ Ruai mwena wa Kamuru ndaraca icio nĩ ũhoro ũngĩtuĩka mũritũ mũno na nĩkĩo tũrugaga atĩrĩrĩ nĩ wega nĩgetha o ithuothe tũkorwo tũgĩkenera mbeca ici cia thirikari-rĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo equity na ngwĩciria andũ a Kasarani nĩ ahutie mũno nĩ ũhoro ũcio wa atĩ nĩ aingĩ rĩu mbeca icio ciaheanwo-rĩ cigakorwo nĩ nyinyi mũno services ikaremwo kũmakinyĩra. Ũrenda kũigĩra mũrigo wa andũ 700,000 wake reke njuge atĩrĩrĩ wehere wĩra-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta mũno na ũkadeliver wega mũno gĩthomo Rural County tũgĩikarĩte wĩigĩrĩra mũrigo wa andũ 700,000. Ngwĩciria scope yakwa nĩ nene kũrĩ andũ 700,000 tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrarora representation ĩrĩa ndĩrenda kũhe andũ a Kasarani nĩ rĩrĩ nĩ atĩ ta rĩu warora Kasarani no uge nĩ constituency njerũ tondũ tũkoretwo na mbunge erĩ tu nĩ njerũ it's a newly carved out place koguo under development ta rĩu no ũicirie kuma Thika Road gũikũrũka nginya Njirũ kwĩna public primary schools 4 tu ucio ti wĩra ngũruta na CDF yakwa ũteti wakwa ũrĩa gũtwara parliament nĩ kĩndũ gĩtagwo justiciability of the right to education kũria atĩrĩrĩ mauga ciana 700,000 ciganĩre cukuru 4 we wĩta thirikari ũkotwĩre ũkogania ciana ici ciganĩre cukuru 4 ona tũgũtambũre ũhoro warĩ tondũ wĩra wa mũmbunge ti kũgaya CDF you are not an accountant no wĩ mũteti you are a representative of the people you are a legislator koguo niĩ na experience ĩrĩa yakwa yothe ya gĩthomo I want to take it to parliament tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mabatiĩ kugwo na maũndũ macio mabatiĩ kugwo-rĩ nĩmo tũreta justiciability of the right to education tondũ aikari aingĩ mũno a Nairobi mathomithagĩria cukuru ciao ciana ciao cukuru cia private koguo mũndũ ũcio nĩ ararĩha tax no ndarĩ na gwa gũtwara mwana wake cukuru ndĩrenda gũthiĩ kũria atĩrĩrĩ Nairobi mũnjĩre kũrĩa mĩgũnda ya cukuru ĩrĩ tondũ gũtigĩtuĩka Nairobi ng'ima kwĩna public secondary school 71 tu rĩu koguo mũrabanga ciana ici ingĩ ciothe rĩ cigũthiĩ kũ mĩgũnda ya cukuru tondũ nginya gũkĩrĩ na Ministry of Lands rĩ tokai mũtuonie ũyũ nĩguo warĩ mũgũnda wa cukuru ũgĩcoka thaa ici tũraria nawe rĩ nĩ mwake ngoroba koguo rĩu we nĩ wagũtwĩra atĩrĩrĩ kati ya kuma kwĩ mũgũnda warĩ wapa because we cannot proceed like this tũtingĩthiĩ na mbere o nĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ andũ 700,000 by the next year or the next 2 years rĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ 1,000,000 yet we are not increasing
any public space tutira increase public space tutigithira mbere uguo tatu ira tare bodo tutanathi kuri ndagitari Kasarani ri ikotogethura na miaka igana since ne miaka mingi but you know kwari na bracket ya riri iturite idwaraka tene mbere yari Embakasi, you know the larger part of it were in the larger Embakasi no riure turari horo wa riri kuma riri haturirwo gitwika Kasarani we have done 10 years ino ni miaka 10 tweka buchake ni kiure turugeterere je mundu macio arari horo wa tori kuri andu agima mena ifande monaga mathina macio ragweta yeti ni mathuraga andu na mathina macio roika makotu magithura na miaka 5 kuma hende ya moje ne tukurania hihi na watu turi makehura kifoko ati mukotu magithura na miaka yothe na no akigwa maundu maria nake muthoni arakiuga nikitu na Dr. SK Kamau karibu sana daktari. Thank you Uriako muno na ndakena guka Kimuri ndirega no tukoretwo twikuo kuria matura-ini ni kwaga matura-ini ka muno mutire gwathuka asa na irumisha ikia no mundu enda uhaga ng'ombe yaku haria ukwenda na nikio twahirwo matumeri ngetha ukaigua na kumwe na kugigo kaumira horo ucio ungi rogi thikira mundu umwe na matumeri ni ugutukaniro na nikio tukiri kutumatare tumathomithie tumonie na muno makiria kumatongoria tondu inde mundu etumutongoria no wagirwo kumenya kuria kurathio na aruti andu haria mari mathie kuria magirire weka atia guthie tondu mutongoria na yuko ena kioneki ya kuria kurathio na kuria gwatiriri ni mwandiki wa kirikaniro kuria gutari kioneki kionagwo andu ni gutua matu wake mikwa kana matiathikaga tondu batire na mwerekera wa kuria marorete turateithia andu kugia na kioneki kaundu kau kuku ni wa demystify kaundu tuturaga tuthekagirira andu haha na njenga matimenyaga turatheka ati ndirathikiriria ground ni muthoni kanwetu ndirathikiriria ground ndikura ground ikathaugari kunu kuku tukurania kugu muthuraga ndongoria mathina ma matura ku we no bati guthikiriria kana bati kuonereria andu aria na njukiro Jubilee ndo Azimio ningi ithuĩ tũkoragwo harĩa thirikari ĩrĩ tondũ hau thirikari ĩrĩ ho Ngai arĩ thaika ĩyo itacenjetie ndangĩcenjia tondũ nĩwe ũcetaga thirikari na no ũmĩikũrũkagia koguo harĩa ĩrĩ thaa icio nĩho tũrĩ athiĩ hangĩ nĩho tũkũrora ningĩ twĩna maina mũnene nderwo atĩ we umĩte Laikipia North Laikipia County karibu sana. Thank you. Kwa na tero muraho yes Laikipia turi okuo ona mathina maingi hamaitu no turakihoka Jehova na twina mahinda no gukinya na no agutuigua mbere nyambe ngeithanie kuria gwitu Laikipia ha maritwa njitagwo Maina wa Munene ndugamaga giti kia mbunge kuria gwitu Laikipia North thiina wa kaunti ya Laikipia niguo andu akuria Savin ndamugeithia muno ndu gwitwo Damsamaki Kagongo Autarakwa na matura mana mothe marigicirie ku Githima na andu a Merigwet na Ormoran acio no andu makuritwo makihurwo muno makoretwo makigera ruo ruingi muno kuria gwitu Laikipia ni andu ara monaga ta gutaturaga thirikari Kenya ni maruo mara makoretwo makigera Laikipia matura mau mothe ndagweta na kuria ara mayamarĩtio muno mago matura metagwo Ndũnyũ Merigwet ndu gwitwo Mĩnjore andu acio ndamwira tuyumĩrĩriai ihinda no riroka na no gukwagirira itigirie thikũ 169 nigetha muikie kura riu mwethurire ningi atongoria ara mangihota kurugamira matura maya maitu ara mangimuhangira na njira yagirire wararugamana kĩama kĩrĩkũ ndiye ndirarugamana kĩama kĩa UDA nikio ndirahoya kura nakĩo na kau niho turi wararugamana kĩrĩkũ ndirarugama kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Azimio la Umoja Jaka gĩathĩ nĩ kĩarĩ ndagitari hakinyite handu turatugaga etererai 2022 ni aingi magatura mauga nawe mweri wa kanana ni mukona haria tuthiete no nginyagia haria riu maundu makinyite andu ni manjitie kwanje kuona ati nikio giki ndahota nyone kana njage kuona incumbents aria mekuko kahinda gaka aingi ao marona marorete nja aingi ao ria turaria nao na ndigito ihura ni anyinyi ni percentage nini muno mukwaria nao na ndigauga
na horo wa utinda magitwira turathikiriria ground na turehetu okarugendo karia gatigarite ni mieri kindu itano ndagitari tamba utwarire ati karugendo karia gatigarite kumanania na haha nginya ria turethi githurano-ini. Okay, thank you muno. He kaundu kega waria kana makiandu thini wa utongoria he kindu gitagwo fear of missing out. Ukagĩa na fear FOMO wakora igua wĩna guoya na ũgatebeba, no mũtongoria ũrĩa wama ndatebebaga tondũ atuaga itua, tondũ nĩoĩ kũrĩa aumĩte na kũrĩa arĩ na kũrĩa arorete. Na nginya time table ĩno ĩho mũndũ ũrĩa ũtoĩ ũrĩa erete kuma kĩambĩrĩria nĩ ũramaka, tondũ arĩa matuire itua o tene acio nĩo madeterminaga mũthakĩre ũrĩa ũgwĩkate nĩ ũgũthakwo. Na nĩkĩo kwagĩrĩire atĩrĩ timetable ici irarutwo nĩgetha andũ mamenye mĩtaratara ũrĩa ĩhana atĩ mũndũ watuire itua nĩ wa Jubilee, nĩ wa Jubilee, no mũndũ ũrarũga haha akahana ta maĩ me irũtũ-inĩ kana Jagatha ndarĩ rũa-inĩ ndarĩ nyama-inĩ, ũcio na ti mũtongoria, ũcio nĩ mũtongorio, tondũ ũrĩa ũtuaga kũrĩa andũ megũthiĩ nĩ mũtongoria, tondũ nĩ athiĩte akona Waihura no atuthomere haria thaburi ugite Psalms 23 Jehova niwe mũrĩithio wakwa ndi ũndũ ingĩtigĩra, niwe ũndongoragia kũrĩa kũrĩ nyeki ruru ona maĩ mena ũhurũko, ona tũngĩra mbukuri-inĩ wa nduma ndingĩtigĩra. Koguo mũtongoria niwe ũcetaga tune ti ground ĩmwĩraga ũrĩa, tondũ ground ĩyo ningĩ ground ndĩaragia tĩri no kũgĩre na tremors iria cia geography na gwĩta mũndũ ground nĩ kũmũhũthia mũno. Andũ matigĩrĩirwo gwĩtwo ground, kũu nĩ kũhũthia mũndũ kwĩtwo ground. Mũndũ agĩrĩirwo kũmenya niĩ ndĩ I'm a positive contributor ya maũndũ marĩa mareka atĩa marathiĩ na mbere. Koguo atongoria nĩga mamenye matigathikĩrĩrie ũrĩa kũrerwo, mere andũ na kũrĩa matigathikĩrĩrie ũrĩa kũrerwo, mere andũ na kũrĩa marathiĩ. Rĩrĩa Kibaki atuĩkire president twaikarĩte mĩaka 24 ya ndwarĩ thĩna mũingĩ mũno. Rĩrĩa okire atũheire kĩndũ gĩtagwo Vision 2030 agĩtuonia mabarabara tũtecirĩtie no muoneke gũkũ, agĩtuonia economy no ĩke atĩa, agĩtũteithia kuona mbere, agĩtũruta kũrĩa twarĩ tũkĩanjia kũgĩa na mwĩhoko na wĩtĩkio na mũno makĩria tũgĩa na kĩoneki, na nginya ũmũthĩ bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere kũringana na kĩoneki kĩrĩkũ kĩu. Na ũguo nĩguo atongoria magĩrĩirwo gũkorwo makĩina rwĩmbo rũu, nĩkũ tũthiĩte, nĩkũ tũratwara andũ aitũ. Mwathani arira Ruto wake Israeli ndiramũruta Misiri ndĩmũtware Kanani, na akĩmera ũrĩa gũgakorwo kũhuana. Koguo andũ acio makorana kũrĩa marathi makagĩa na mwĩhoko, makagĩa na wĩtĩkio na magĩa na kĩrĩgĩrĩro. Koguo nĩtwagĩrĩirwo kũhe andũ aitũ kĩrĩgĩrĩro gũkinya mweri 26 ũguo ndĩrĩ twĩkugaga hĩndĩ ĩyo nĩrĩo register yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwarwo kwa IEBC. Koguo mũndũ no nginya aitua itua between now na kĩndũ mweri 2 March ũrĩ wa kĩama kĩrĩkũ, tondũ kuma rĩu hau no nginya andũ a ORPP mathuthurie mone kũrĩa mũndũ kĩama kĩrĩa arĩ, nĩgetha macoke matware kwa IEBC. Na kũrĩa mũndũ agakorwo kĩama-inĩ kĩu okorwo ndagũka participate thĩinĩ wa party nominations, tondũ kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩ ciama-inĩ nĩgetha mũndũ aka participate kũ-nominate mũndũ ũrĩa arenda gũkorwo arĩ mũjumbe arĩ governor wa kĩama kĩrĩkũ kĩu, no ti ũndũ wa kura wa mweri wa August, ĩno nĩ ũndũ wa kũ-participate thĩinĩ wa kĩama. Na nĩkũraheo kĩndũ gĩtagwo ĩrarehe kĩndũ gĩtagwo party discipline, nĩgetha mũndũ akamenya atĩ ndĩ wa kĩama gĩkĩ na nguana na kĩama gĩkĩ come rain come sunshine, na mũtongoria njĩtĩkĩtie nĩ ũyũ wa kĩama gĩkĩ na ndũrĩ na windu ĩngĩ ya gũcoka kũrũga, tondũ kũragĩta kĩndũ gĩtagwo party hopping, ũkarũga ũmũthĩ haha ũkarũga harĩa, nginya ũkaga na kĩndũ gĩtagwo discipline ya politics ĩkaga. Nĩyo ĩrarehwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũreka, na democracy ĩkindagĩrwo nĩ strength of the parties. No ĩkorwo tũtirĩ parties, ndũrĩ msimamo ũkoragwo naguo wa kĩama, we ũthiaga na ĩrĩa eka atĩa yaruruma yahora ũgatigana nayo kana ũkahoria ĩno nĩgetha kũrũga ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu nĩ ũkũgĩa na discipline, na mũndũ agakua akauga niĩ ndĩ wa Jubilee damu, twatauga ndĩ wa KANU damu. Rĩu twenda gũkinya mũndũ ndĩ wa Jubilee damu, ndĩ wa DP damu, ndĩ wa UDA damu kana kĩrĩa kama kĩrĩa kĩngĩ, na ũgakorwo wĩtĩkĩtie manifesto na ũtongoria wa kĩama kĩu. Oni he ũndũ ndagĩtarĩ SK uga atĩ
party discipline no na twina party discipline nyingi twina kindu kingi gwetwo political indiscipline dekora mire yo taruto ne mutongoria okira muthenya ungi weekend ino aratu kama maundu magicoka marehe gwini muno nduri gwetwo libondo utiamakania no akia makiriko utiamakania no azimio no maundu maria marathi makario na kuunja haya wasoka nyingi wathikeria muno uyu ungi wa UDA now bado na mboto ciao kila twita na gikuyu njoki nguruki ya ati mwatu ahota ukorwo we mwega mu no kugia njuki mwe nguruki kana gacuki kaguruki no tukaigwa livondo ni atuho kameario tukira kirete ne tukuigwa nyingi agicokerio kuma mwana wa UDA tukira kirete nyingi tuigwa mwana unge nyingi already watu ati mundu gweto Kalonzo na Raila Odinga ni maikarabe maji na maji kuigua na wega haya nyingi umwe wao Mutula Kilonzo Junior karatu uko meario mathikoine miroro aratu uko meario miroro muno udwekite conflict resolution ati ona mwathuro watu ikamumbunge wa Kasarani uduria nyingi muko mweka munene muno kahinda kamia kai damage control kugeria gucokia ndo na thutha tumwikatia ati ona tukigiana party discipline tugiana political discipline na dekora urengiuga ne atiriri na maundu maya ithuĩ twakirio guku 2007 tukimarekereria mathio guo tari ithako na magikinya handu o mundu akiona ti horo wa ithako, and that is why tukoragwo na different arms of government. Tondu thaici turaria ri kwina the executive, kwina ruhonge rwa borithi, kwina ruhonge rwa NSS, kwina honge icio ri ti wana siasa ikuringana na uria the ideal situation na uria kuringana na thirikari fometu. Riria mundu tocio aga kuerwo ikinyari andu no makoria kiuria tiriri agahihi aga kuerwo ikinya tondu maundu macio auga ri nimo hihi andu aria me thirikari ni marenda kuigua makiugwo no takorwo no tutwike na uhoro wa thirikari cooperate independently. Mundu ria watuhuka maundu ta macio akoerwo ikinya nigetha rucio rungi mundu wina methugunda makwaria mĩario teo ri agakorwo ekanitie we mwenyewe tondu ni ona ni kuonerwo ikinya no ri waga kuonerwo cio ikinya ucoke mundu ungi auge maundu mangi umwere ikinya ni gukugia na ngui tondu ni gukuriga atiriri kai kuri andu mena license ya kuga maundu mamwe na aria angi matiri nao. Koguo ni kuga atiriri hindi no ya siasa no twiriririe muno thirikari ikorwo ikiruta wira wayo tondu we still have a government in place. Tikuga ati tondu twi siasa iniri maundu ma thirikari ne matuika suspended nigetha maundu maria mothe mabatie kurumirirwo angoro ni ta commission ya cohesion ona yo ere andu makinya na to makinya mate drama ati ni woka ha ni wa apologize maundu maria mothe mabatie gwikwo kana we no ugirio ni kurugama tareke tuone muteti umwe ugiritio kurugama nigetha andu merute nake tondu wona twathio turathi na mbere ni twikirete maundu mangi ta ithako tugacoka tugakinya handu nde tuikarega mideko andu magakua bururi uyu twanona andu makuite na marikia gukua ri ni ati ungi kuga tika kuga sorry tondu ginya ordinary compensation thirikari ona ndiahotiro compensate andu aria matwikire ni manangika ni tondu wa maundu ta macio. Ni kwenda kuweta uhoro wiho wa party discipline na heane muhiano na kiama kiho kia ODM tondu kiama kia ODM with or without legislation kiama kiu nio andu ni maturite maria kio na ona tukeri uhoro wa andu gutuhuka na guku na guku kiama kia ODM gitingie gwetwo mitugo-ini teo. Koguo hihi ngeuria atiriri niki tungihota kulan kuma gwi kiama kiu na njoke njuge atiriri ni tukigiragio kuga ati ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũrĩa tũtigakĩaga gwĩtwo akabirai tũtigũkĩgwetwo ũguo no tuga atiriri siasa ni interest na rĩrĩa mũtwe kwaria ũhoro wa interest cianyu rĩ there is a way mugwikora mwigurupite tando akuma mwena fulani tondu interest ciakwa nie ndita Mũgĩkũyũ ri nicio interest cia mundu we Nyandarua nicio interest cia mundu we Nyeri. Koguo tugekora tukeri horo wa interest citu ithuĩ tuhana tando Mount Kenya tutinaita kabira tuga ithuĩ interest citu tuhana tando Mount Kenya
na gakinya handu ngeuria atiriri andu acio mwena ucio wa kiama kia ODM ri ni mari interest ciao mo hihi marehetwo hamwe ni tondu ati matire maform thirikari kugu kiundu kiu kana ni makoretwo nja kana makoretwo meko makoretwo maikarite handu hamwe ende ithuĩ andu a Mount Kenya ndiramenya kana ni hihi kuhuna hihi no na andu ahunu ni makiri gathina kao matingikihota gukiheka horo umwe tutingihota kwerekerio thiini wa interest cito na tuikare hamwe ithuothe tuyuria atiriri interest cito ri ni iriku na ni ngari iriku ego propagate interest cito tondu ni uhoro wiho andu ni mafatie kurania na totally tungirora tungicokia maitho tucokie maitho tuge mwena wa 2007 ona turore maundu maria mara happen like PRA nguricire andu no mahinguke maitho na andu mone atiriri hihi no gukorwo tha ici tutire na thina wiho ungituma to unite tha ici tutire naguo no hihi ri he hindi thina uri tukora twiririria atiriri hihi korwo ni twarugamite hamwe ri ithuothe ri hihi tungirihega ngwiciria ngiana ngerekano ya ODM ri ni ukorwo hi thina wao wa ati maturite hi mona ta me marginalized matire ma form thirikari thina wao ni umaigite hamwe no kamaiga hamwe na tugatuka turi andu turediria kuhana tao uhoro-ini wa party discipline no ende ithuĩ tuhana ta andu a Mount Kenya ngwiciria twina lessons fulani tubatie kurora na andu macokie maitho mao na thutha mone twakinya haria 2007 tugituika ithuothe ni twehitirwo ni andu meho tungikiaga kurugama hamwe ithuĩ na ici ni kuhuna turi ahundu tukariganirwo he utuko muru uri ukai kana he mugu hihi uri ikio ri mugu ucio ri uri tukora amwe mena kuria ari angi mena guku ari angi na itari ndundu ri ni muki uri mugire ni uragwo na njugu memwe koguo ni ndirakena no tugugire mwari cugire atiriri twanoka haha tukerwo ni aria marakiuga ni marathikiriria ground magatwira mweri we 8 ni ithua ya mweri we 8 na muthuru ni gwakiuga atiriri hatari vision tha ici tuonete kiama kia Jubilee gigituhe vision na gigituhe mwerekera and I'm happy to know toro ni goretwo the ground maundu ni mathiete macenjetie muno na njiri andu aitu na no ndirameraga meratiriri tamoria kiuria nyumba ya mundurume mwenzako ri ni raragwo na nguo kana mundu akomage na iratu na mucibi ndungihota guthi kwene no kome urute nginya shati no curie igoti ngerekano nera maneko kwene mundu mucie ni mucie na kwa mamu wanyu gutire gwathuka na kungithuka andu ni guikara thi maikaraga thi makaria no ndungiuga ati tondu kwanyu ni gwathuka ri atiri wikie moko no thi kwa jirani yaku no tuwe kuu ni kuriraga no gatinda no karoka bwana jenga tutunya buri wae no the principal keminta principal no amentre muno ciana ciake cia korea kagaro yes thank you joke hara he mheshimiwa consolidation ya kiama kiu kia ODM ri yumanite no ndumwe na gutia mutongoria wa kiama kiu na rikio igwa gitwo baba ni ithe wao ti mwanake wao ti kamwana kao ni ithe wao na ni muga aikorwo baba ni athomete ri ono kwandika goma tondu ni mamwitikitie ni mamwinyihiirie ni mamutite thina twinaguo muno makiria thiini wa Mount Kenya region ni kwa kwinyihiria na gutia uria ari we ithe witu na ndaikeno uria wiho ni Uhuru Muigai Kenyatta na mundu ona baba anyua agithuguma reka nemire ni thogu ona kirikana ino he mundu wetagwo Nuhu wathire akinyua agikoma njaga murio agithia akiumbura ndeto iriku akirumirwo aya ange mokire na kihuta ati makihumbira njaga yake ya ithe no nginya twirute thiini wa Mount Kenya region gutia mundu uria wigitwo hau tondu niwe uwi kuria turi na niwe uwi kuria turekatia turathi tweherie kindu gitagwo gatagati ka family citu sibling rivalry ucio niwe no ndumwe twekire thiini wa Mount Kenya region ni twamuhuthirie tukenja kamweta kamwana lakini kana ukiuga kaimwe na haro riria mutongoria wanyu ari kamwana no kamwana gathire agekatia akagimara na ona ikwarwa miaka minini we niwe itheke witu na niwe uracokania nginya thaa ici thiini wa Jubilee na thiini wa thirikari na niwe baba wa taifa ona uyu ungi tukimwitaga baba we niwe ki baba wa taifa
na Moi ari baba wa taifa, Kenyatta ari baba wa taifa, na ndio atumenye nginya president thaa ici niwe ithe wa bũrũri witũ. Na umagara na kuja ona ndatwĩciragia tu ithuĩ andũ a Mount Kenya, eciragia bũrũri kĩ wothe, akona interest cia bũrũri wothe. Maina oiga we wa UDA. Ni de wa UDA. Na wagweta tu maũndũ tutekire interest o tũrĩ o haha tuga mũtũra mũhũragwo na nĩ mũturaga mũmbunge mũthuraga nĩ atĩ ũrenda gũka gwĩka acio angĩ matareka na ningĩ kũndũ kũu nĩ tũĩ hanini. Nĩ ngũririkana Njenga tene mũno kĩndũ 90s kwĩ maratura kwĩ mũndũ ciĩtagwo Njagi mũkagũrĩnia matũra metagwo Rumuruti, Majani, Kabage, kugura gweta Oromorani. Ndĩreciria tamwe na compromise party kũndũ kũu. Hihi ona arĩa mamũhũraga rĩ mũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩmwe ũkĩmũhũra nĩ kĩrĩ kwĩ Njenga tondũ angĩkorwo ũguo ũragweta tondũ ndaiguaga tene kũrahũrwo tondũ Agĩkũyũ matirĩ kĩama-inĩ either kana kĩarĩ gĩa KANU kwarĩ hĩndĩ ĩyo, hihi ndũrĩrĩ icio ingĩ matiakoragwo thĩinĩ wa kĩama kĩmwe. No tarĩu ndaigua ta kwĩna hihi ta mwĩ mwena ũmwe rĩ mũrakĩhũrwo nĩkĩ mũkĩrĩ kinya handũ hamwe mũndũ. Tũrenda kuga bara ya Laikipia ĩrĩa njĩgĩteanĩra video rĩngĩ tũhũragĩrwo indo citũ, tũnyamaragio nĩ ũndũ wa indo iria twĩgũrĩire. Ngĩheana ngerekano ya kwĩ mĩgũnda mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ mĩgũnda ya Thũngũ, nĩ kũrĩ mĩgũnda ya arĩa marĩithagia metagwo arĩithi kana community land, na nĩ kũrĩ mĩgũnda ya ithuĩ andũ arĩa anini, farmers arĩa anini. Ngerekano ta mũgũnda wĩtagwo Laikipia Farmers, Laikipia West Farmers, ũcio nĩ mũgũnda wagũrirwo wa ĩka 50 nĩ Agĩkũyũ makĩgayana. Nĩ kũrĩ mũgũnda wĩtagwo Mũtukanio Farmers, mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda wa ĩka makĩria mangĩ magwetana wagũrwo nĩ andũ anini makĩgayana mĩgũnda ĩyo. Mĩgũnda ĩyo nĩyo tũtũraga tũhũragĩrwo na nĩyo tũingatagĩrwo ũndũ ũkoragwo arĩ ũteti. Na rĩrĩa njirigĩte haha nĩ kwarĩ kwega mũno ihinda rĩu na Tembe akoretwo aria haha TV-inĩ akiuga thĩna ũrĩa wothe wĩ Laikipia, thĩna ũrĩa wĩ Oromorani wothe ti thĩna wa mahiũ, ti thĩna wa maĩ, na ti thĩna ũngĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ andũ maraingata andũ mĩgũnda yao. Ti Maina wa Mũnene waugire hĩndĩ ndarĩ haha ndeto icio ona rĩu ci rekondi-inĩ. Mũthenya ũrĩa matiang'arũkire Oromorani noguo augire atĩ gũtirĩ bara ĩ Oromorani, gũtirĩ bara ĩ Laikipia, nĩ ũteti wa andũ maraingata arĩa angĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Ngwĩre thĩinĩ wa Laikipia tũikaraga kabira nyingĩ, na kabira icio nyingĩ nĩ kũrĩ arĩa mabiraga more entitled na arĩa metĩkĩtie nĩo ene Laikipia, na acio nĩo mathomithagia na makabundithia mbeũ njĩthĩ yao na nyanake ciao atĩ gũkũ nĩ kwanyu, Laikipia gũtũra yanyu, o rĩrĩa rĩothe mũgetĩkĩra kũrũnga maũru marĩa mekirwo na arĩa marĩ mbere yanyu. Ndũrĩrĩ icio nĩ gwĩbundithagia na kĩao atĩ kũrũnga maũndũ mau nĩ mĩgũnda ĩno yendirio yarĩ yanyu, na mwagũndũ ũkaingata andũ aya nĩgetha mũgacokia mĩgũnda yanyu. Hau nĩho bara ya Laikipia yumaga, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe yambĩrĩria kũrũo kwĩna mĩgũnda ĩyo mĩnene ta ũcio wĩtagwo Laikipia Nature Conservancy. Kũu thĩinĩ nĩkuo thirikari ĩrathire mweri wa kenda rĩrĩa kũratũrĩkire mbara, ĩrathire gũkenda kũruta indo iria ciothe ciĩ kũu tondũ indo citũ ciaiywo kũu cingagĩrio mũgũnda ũcio. No arĩa maingagĩria mũgũnda ũcio matũraga marĩithagia mũgũnda ũcio, na ciao itionaga wa kũmoria marĩithagia mũthenya. Waihũra hau nĩho bara yumaga kũrĩa gwitũ. Thaa ici tũraria ũguo nĩkĩo waigua ndakwa ithuĩ na tũtimenyaga kana gwĩ thirikari, nĩ tondũ nĩ twatiganĩirio. Tũrahũrirwo kuma mweri wa kenda nginya mweri wa Dithemba. Mweri wa mũgwanja mwaka ũcio ũrathirire kwagĩire mbara ya rũrĩrĩ rũmwe rumĩrĩtie ng'ombe ciao Nature Conservancy, macoketie kwao cigatahwo nĩ rũrĩrĩ rũu rũngĩ, ndũrĩrĩ iria irĩithagia. Gwetanirwo nĩ arĩa matũraga kuma machairman ma National Cohesion nginya tata mwigĩre amũthurire mwena ũyũ na mwena ũyũ, mbara ĩgĩthira magĩcokania indo ciao mweri wa mũgwanja na gũtirĩ mbara ya rũiyũ Laikipia. Tarũgambĩra hau atĩ rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩrĩ rũrũ nĩo matũraga maiyaga ng'ombe cianyu. No rũrĩrĩ rũrũ rũiya rwa rũrĩrĩ rũrũ athuri ao metana, athuri a ndũrĩrĩ icio ciarĩ metana mũcemanio mũnene mũno mauga ikare ithĩ, na kuongerere maeta nginya andũ a ndũrĩrĩ icio arĩa matarĩ Laikipia, tondũ mũthuri ũgwĩtwo Nyangapuo gavana arĩ mwe arĩa metirwo nĩ rũrĩrĩ rwao, moka gwacirwo
mbũri ciacokanĩrio, ng'ombe ciacokanĩrio na kwĩranwo pore na mĩcinga yothe yoragana meme marĩ hana na mbara yathira. Ndakwĩhoa mweri wa mũgwanja inyuĩ mwĩroreire Gĩkũyũ twĩroreirie ũguo tondũ tũgĩtũrĩgana gũkũ tũciarĩtwo tũkarenderio nao twĩroreire na maitho maya maitũ. Mweri wa mũgwanja andũ icio igĩrĩ ciarĩkania rĩ na gwatuĩka nĩ kwagĩa thayũ rĩ, ithuĩ twambĩrĩirie kũhũrwo mweri 2 mweri wa kenda, mweri 2 mweri wa kenda. Koguo cira ũyũ wacirwo andũ icio igĩrĩ kũnina mbara rĩ, mũico waguo rĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gũthamio nĩgetha rĩu muone matirani manjia gũka na arĩa angĩ manjia gũka, nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gũthamio. Ithuĩ tũhũrĩtwo kuma mweri wa kerĩ, mweri 2 wa kenda nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũraikara thĩ kũmenya harĩa angĩthira atĩa. No arĩa matiaragia kiumia kĩmwe, arĩa matiaragia kiumia kĩmwe, no ũrĩa waragia guo ndĩraria tũhũrĩtwo kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩ wega mũno Jehova aroke rathima thirikari ĩrĩ kuo ũmũthĩ tondũ nĩ magĩtũtũmĩire borithi, nĩ magĩtũhe sub county, nĩ matũmire jeshi. No ngwenda gũkwĩra mũthenya ũrĩa mũndũ gwĩtwo Natembeya aricainaga Mbeya aricaine nĩ arekeire report nĩ arauga makĩria ma thigari 20 nĩ irĩkĩtie kũhũrwo muoyo kũu kuma rĩrĩa mokire kũu, makĩria ma thigari 20, makĩria ma andũ 30 arĩa marĩithagia kana aitũri wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ marĩkĩtie kũhũrwo nĩ maica mao. Gũgatuĩka atĩ imarĩkĩtie kũragwo na nĩ tũndekereire nĩ borithi haha tiri na ndeto icio nĩ irarekererio nĩ nyũmba cia mohoro rĩ na tũgacigua ithuothe gũkũ rĩ, gũtirĩ ũndũ thirikari ĩhekaga ũhoro, gũtirĩ ũndũ iguaga tondũ kũndũ kũrĩa nĩ ndamwĩrire ro rĩngĩ nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩtagwo ranches yothe nĩ ĩrĩ mĩcinga ĩrĩa ĩikaragia indo ciao. Ũngĩthiĩ mũgũnda ũrĩa wĩtagwo Mugi tondũ tũrekaine nĩguo kwĩna ng'ombe ta 10,000 no itirĩ gũteithia na mũndũ ũngĩcihutia tondũ mena mĩcinga ya gũikaria ng'ombe ciao mũgũnda-inĩ ndũngĩkuhĩrĩria. No ithuĩ rĩ mĩcinga itũ ya NPR kana ya thigari cia moyo twatũraga tũhetwo rĩ yarĩ icio yakwa ya campaign 2017 rĩrĩa ndawire gĩtĩ kĩa mbunge rĩa mbere, ĩyo nĩ yarĩ icio niĩ ndatũraga nayo atĩ mĩcinga itũ ĩrĩa tũhetwo arĩa ngwĩrire metagwo arĩmi anini tondũ conservatives mena yao, ndũrĩrĩ ici nacio cikoragwo na mĩgũnda ĩyo irĩithagia rĩ na nene yao rĩ na arĩa marĩithagĩria ng'ombe rĩ o nĩ matuĩkire armed na nĩ marĩ mĩcinga yao na nĩ mĩcinga irigũ. Taka tũgũcokie mũciĩ hanini Njenga ũngĩthikĩrĩria ũigua ũrarũgama na UDA ndĩrikania wega ndarũgama na kĩama kĩa UDA. Mũthamaki wanyu wa UDA maumĩra maũndũ maya mwĩraga atĩ tondũ mũthamaki witũ ũrĩa mũrathiĩ mĩcemanio nĩ marauga thirikari yanyu nĩgoka and is the deputy president the principal assistant na ũguo wagweta nĩ atĩ matingĩagũcukumithania na andũ acio moragweta rĩ nĩ njũĩ mũthuri ta Mariũ nĩguo MP wa Laikipia nĩ arũgama gĩtĩ kĩa gavana na kĩama kĩa UDA former governor no arũgama na kĩama kĩa UDA women rep no arũgama koguo mũrĩ aingĩ. Ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ Njenga ũtongoria ũcio wanyu rĩ tondũ mũkĩro thĩinĩ wa thirikari mũtongoria nĩ principal assistant rĩ mũrũgamo wanyu wa UDA wĩha? Mũrũgamo wa witũ wa UDA ũrĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ thaa ici mũndũ wĩhithithĩtio na akanengerwo rũhiũ rĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ na makĩria ma thirikari 200 thĩ ng'ima Bwana Waihũra na harĩ thirikari icio ciothe nĩ mũndũ ũmwe wĩhĩtithagio akanengerwo constitution kana watho ũrĩa wathaga bũrũri na rĩtongoragia andũ ake naguo ibuku rĩigana ũguo agacoka mwena ũyũ ũngĩ akanengerwo rũhiũ na rũhiũ rũkorwo rwĩ sign ya kuga ũrĩa ũtakarũmĩra watho ũyũ waheo rĩ ũkahũthĩra rũhiũ rũrũ. Commander in chief bũrũri ũyũ rĩ ti mũtongoria witũ, ũrĩa wanaiyo rũhiũ rĩ tiwe mũtongoria witũ nĩ mũnini wake na rĩrĩa gĩthurano gĩathirire rĩ Kenya nĩ gũtirĩ mũgeni ũrĩ gũkũ ithuĩ tũtũraga gũkũ na nĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga we akoragwo nja wa thirikari ndakoragwo thĩinĩ wa thirikari na nĩkĩo ihinda rĩu rĩothe ũraigua ithuĩ tũkiuga ona arĩa marauga me Jubilee tũkoria atĩrĩrĩ nĩ sawa na tũramũtĩĩa nĩ tũgũtĩĩa mũnene witũ ithuĩ na nĩ tũramũhe gĩtĩo tondũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ no tondũ ihinda rĩake nĩ rĩgũthira rĩ na nĩ katiba yake yanyandĩke o mĩaka 5 yathira nĩ tũrĩthuranaga rĩ ithuĩ tũkena ihinda rĩa gũcenjia thirikari rĩrĩ kuo tondũ ithuĩ ta andũ a Laikipia twakwĩra tũrĩatiganĩrie ũmũthĩ ũyũ Laikipia ithuĩ twarĩ andũ marĩ indo citũ andũ megũrire mĩgũnda yao twarĩ ng'ombe twarĩ arĩmi ũmũthĩ ũrenda gũkwĩra igũkua tũrakua nĩ ng'aragu na njuge haha TV-inĩ ĩno mũndũ wothe ũngĩkorwo wakĩko gĩatha athiĩ akone andũ acio morani tondũ ithuĩ twambire kũhũrwo mweri wa kenda Waihũra twarĩ na mĩgũnda twarĩmĩte indo icio ciothe nĩ twarĩithĩirio gũtirĩ kĩndũ ona kĩraithi twĩ nakĩo ciana citũ twathomithagia na mbembe tondũ kũrĩa tũrĩmaga mbembe ũkarĩma ngũnia igana rĩmwe cia mbembe ũgacoka ũgaciendia ũgatwara mwana waku form 1 ũmũthĩ ciana citũ ciothe ciĩ mĩciĩ nĩ nyingata macukuru tuna kĩndũ gĩtaga amaya triangle magavana maku tondũ waiga kwĩna thirikari tũtingĩtĩkania nawe kuga atĩ deputy president thĩinĩ wa thirikari tondũ kondarĩ nĩ angĩkiumĩte hau nĩ kaũndũ kana atĩ mũtindĩkaga no reke kwĩna amaya triangle
kwani kwina gavana Nderitu wa Muridi, kwina gavana wa Isiolo, kwina gavana Gociria wa Samburu na Baringo gutiuguo amaya na Baringo utongoria ucio naguo atia ni waragia ni unyitanaga tondu ndero kwina andu angano magatiati atamakamanga nako ngakwa ni ukuigua ciundu mugeni thirikari icio nacio ri kaitari uri iciraga iro ndaigua gwatiriri president ye harari wa gukongere no kagira yet mwena magavana na wandu aria methurire ako wira ona ukari uriku gwamba gucokia hau gwe atiriri ora muthuri yaugire where there is no vision people perish ithuĩ nĩ njĩra twagĩte nĩ ũndũ wa kwagithia njĩra nĩ atongoria aitũ tora Laikipia kũrũagwo kũraumĩrire haro mwaka-inĩ wa Isiolo na Meru harĩ ĩraninwo nĩ gavana wa Meru na tũrigaine na Meru hau wetagwo Kĩraitũ na nĩronire nginya mũthamaki wa bũrũri ũyũ aratũmire nginya Raila mathiko-inĩ mathire gũthiĩ kwa andũ atandatũ arĩa marakuire mau nĩ maũndũ ndakũhe ma November last year o tũkĩhũragwo Laikipia ũrĩ ũrona kana kiugo ngĩona ngathĩti-inĩ kana TV-inĩ wanaigua mũtongoria witũ agwetete Laikipia kana bara ndakwĩra andũ tũkũruta makĩria ma andũ 50 Laikipia tondũ kũu gwetagwo Meru kaunti ya Meru kũrakuire andũ atandatũ rĩ Raila ararekio nginya kuma mathiko mau na mathi maraikaraga na Kĩraitũ rĩ ũrĩ waigua mũthenya no ũmwe kuma mweri wa kenda mweri 2 nginya ũmũthĩ mũtongoria witũ twethurire tũkũmũregera rũia gwetete cia Laikipia ũtarĩ rakinya kwa amaya na arĩa angĩ amaya ona matingĩtũteithia tondũ ithuĩ ndĩrakũhengerekana ũhũthũ gĩthima sublocation tukareherwo ng'ombe 200 ikaingĩrio mũgũnda waku wa ihũra ciaingĩrire mũgũnda wa mũndũ ũcio akarigwo gwĩka atĩa tondũ icio nĩ irarĩheo akĩhanyũka gwa sabuchifu wake ũrĩa oĩ no gwe thirikari ĩrĩa yakuhĩ nake rĩu ambe ũtige gũthiĩ kwa maya gũcokia itũra-inĩ gĩthima sublocation akinya gwa chifu wake agĩũka makaumĩrie ng'ombe itige kũrĩa irio ciake irio ngũrũ ũrenda kũgetha chifu ahũrirwo akiunwo guoko agĩthiĩ gũkoma thibitarĩ maũndũ matũturaga mũno chifu nĩ athiĩ gũkoma thibitarĩ rĩo tũikarĩtie ng'ombe ici ciaumĩrio mũgũnda rĩ mũrũ wa nyina ũrĩa watigirwo rĩ nake akĩrathwo etagwo chifu wa Ciori rĩtwa rĩake mũrũ wa nyina etagwo John rĩu mũrũ wa nyina thaa ici nĩ arathirwo chifu ndatũragia guoko no arĩa mekire ũguo na ng'ombe icio rĩ ona mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanyitwo watura tũgethe thayũ amaya na tũgethe thayũ kũrĩa kũngĩ na thirikari itũ cia matũra irĩ kuna andũ itũ mekũra matirateithio nĩkĩ ndeka nyinyi mũrie tondũ ndenda tũrikĩre na ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno bwana Njenga na tũrikĩre na ũhoro ũyũ na ogathomo karĩa kanini ndĩnako ka political science he kĩndũ gĩtagwo narratives right now munene yes narrative ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ ya lower food prices that's a narrative yeah na niĩ nĩnjokaga ngaigua ũru rĩrĩa ndĩrona mwĩroreri ta rĩu acio othe ndona makĩnyandĩkĩra haha lower food prices I can't talk about that ona ndingĩgeria gũtinda ngĩambĩrĩria ndeto ta icio because ĩyo nĩ narrative ya mũndũ ũngĩ nderwo njarie ndindĩke narrative ya mũndũ ũngĩ ta njĩra atĩrĩrĩ munene mũhũrĩtwo kuma mĩaka igana Laikipia kuma 1992 koguo atongoria magoka magathiĩ miaka 20 Moi agakorwo kuo mũkaringwo mĩaka 24 agathiĩ Kibaki agoka mũkaringwo ĩngĩ 10 mũhũragwo agathiĩ Uhuru agoka rĩu mwaka wake no akaigana no akenda guga wa 10 nĩ arĩkio nĩ mwaka wake wa 10 agĩthurwo akĩ-re-electwo rĩrĩ twacoka ireba-inĩ maita merĩ rĩ narrative icio mũtiacionaga na no mwahurirwo kahinda kau why is the narrative coming now rĩu rĩ ndenda kwamba gũkwĩra ndenda kwaria niĩ ndirĩ wa UDA ndirĩ wa Jubilee ndirĩ wa Azimio ndirĩ wa nyamũ ciothe ngathurana na ngathura ũrĩa ngenda na ngĩthurana ndithuraga mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama thuraga mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ndĩrenda anjĩkĩre ngomba gũcokeria ngwĩre atĩrĩrĩ Njenga ũhoro wa gũitĩka thakame ũhoro wa mbara ũhoro wa andũ gũthamia mĩgũnda yao ti narrative tondũ kwĩna official records ciĩkuo ironeka Kenya ng'ima na thĩ ng'ima na Tembea akarũgama na county commissioner wa Rift Valley ng'ima na akaria ndeto icio matiagĩa gũka nginya kũhoro moran na akari this is not a narrative ũyũ nĩ ũndũ wĩho
no wina ruo ruingi muno ratura baitu muno tondu bara icio hindi ciothe kuri aria makwirire tondu bara icio hindi ciothe ria ndokite anakwirire ciambagiriria mwaka umwe tu mbere ya githurano nio ciambagiriria iria mwana korwo ithurano ciothe na niguo tareke njuge atiriri na twari nawe haha muthoni ndito ciagia atiri uria uhoro wa native no rwa nduguricwo ihinda inene tweciragiriria tugatiga guthura Moi kana riria Moi akauma giti-ini ri kugie mundu ungi utari wa mwana ucio wa kurithia ri bara Laikipia ni ciathira tweraga atiriri just bring it back na ndenda twarie munene ndenda twarie on a very sober slate atari tutige kurora UDA tutige kurora Jubilee tutige kurora nao twarie at a very sober slate ati nwanjira rurire ruru na ruru aria mamuiyaga ng'ombe nyue rukiya na ng'ombe wenyewe kwa wenyewe athuri ao magiukira magitana nginya mĩcinga yetu andu moragĩtwo maundu meke makiriha nao wenyewe ucio githia kuma 1980s o gutigarite mwaka umwe githurano gĩũke nĩ mũtũire mũhũragwo twana lose andu aitũ thĩinĩ wa mbara icio cia Kenya ndĩrenda kũmenya rĩrĩ kahinda gaka twaingĩra ithurano-inĩ na nĩkĩo wĩiguire ndera Muthoni kwĩ maũndũ maingĩ kwĩ narratives nyingĩ ikurehwo itige andũ mena nguraro njũru atĩ waingĩra mũnene na nĩtũrakwĩra mũno ũheo gĩtĩ kĩu kĩa ũmbunge waingĩra ũkoya ningĩ mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ũtekwamba gwĩkĩra andũ aku ũndũ ũngĩ tiga kwamba gũcokania reconciliation national reconciliation na hau nĩho tũtarenda gũkorwo tũrĩ munene tutienda gukinya ati tu Alivondo mauge ũũ tula Kilonzo mauge ũũ mundu witwo ũrĩa ũngĩ moke mauge ũũ Sudi nake moke mauge ũũ gũtigwo andũ mahũranĩte mũno tũgĩcoka thĩinĩ wa all these governments mũhũrĩtwo cieho gũti atĩ Uhuru nĩwe woka mwana mwahurwo makiria kuma riria mwana hurwo riria ringi ya tukieheria narrative ya munene witu ndatwaragiriria ya mungikatia inyue muguthuru drama kakana uria ugathuru na UDA drama ko uria ugathuru na whatever inyue atongoria a Laikipia Agikuyu mugekatia mukire mucokie thayo inyue toria wanjira athuri acio a ruriri ruru na ruru maikarira makiariria andũ ao inyuĩ mũgwĩka atĩa ithuĩ ta atongoria a Laikipia rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhunjia thayũ na gwetha thayũ na ũguo wauga atongoria acio a rũrĩrĩ rũu niĩ ndĩrarĩrĩria rĩ ndĩrenda gũkwĩra mbere ya Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo gũtirĩ gĩkuũ ona kĩmwe ithuĩ tũĩ kĩa Laikipia kĩanaumania na andũ a mwena witũ gĩtũmi ithuĩ andũ a mwena witũ tũrakũmahunjĩria thayũ na tũrakũhunjia thayũ Laikipia no nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo na wĩtĩkio thĩinĩ wao atĩ ithuĩ tũrĩ ageni Laikipia na nĩo tũkaga kwĩ nyũmba cia mohoro hĩndĩ ciothe kũmera mĩgũnda ya Laikipia ithuĩ twagũrire mbia na tũtirĩ hĩndĩ tũgathama tũgũtũũra kũu mĩaka yothe tondu ndakũhe mĩgũnda ĩrĩ tũgũrĩte ciothe mũtukanio na ndakũhe wa mũndũ wĩtagwo Laikipia West Farmers andũ arĩa matũũraga maraheirwo mũgũnda tũhũ nĩ Moi wĩtagwo Rũnyeki wa ĩka ngiri 60 ĩka ngiri 60 makĩgayana mũgũnda ũcio na nĩkuo maikaraga no ithuĩ tũtiaheirwo mĩgũnda itũ twagũrire mbia so ithuĩ twendaga kũmahunjĩria atĩ tiga nĩ thayũ ũgatũma mbara ĩthire ti gũtũthamia na ti narrative njega na nyambe ngũkosoa kidogo nginya ũguo ruga ya food prices ni narrative is not a narrative ithuĩ tũratũria na Moi ya Kibaki gũkũ aregete irio citũ ciĩkĩrwo VAT mĩaka yothe no rĩrĩa tũrendia gũkomba birioni 250 rĩ tũrathiria wa international partners maratũrathimisha mũgate ũraumire ciringi 40 ũrathiĩ ciringi 60 nĩ ũma ngaci tũragũraga kameko ngaci ciringi 1,000 ũmũthĩ nĩ 1,300 ũragũra ngaci ya kiro 30 rĩ nĩ ũramwĩra irauma cukari ũraumire ciringi 90 wĩ 140 ũma nĩ wĩtwo ũma ithuĩ tũtirĩ na ndubara na mũtongoria witũ mũtongoria witũ nĩtũmwendete na nĩtũmũthurĩte mĩaka 10 no nĩ tũramũhoya rĩu rĩ ihinda rĩaku nĩ rĩathira ti ithuĩ nginya kĩrĩkanĩro kĩrĩa narrative yes munene ngĩikara gĩtĩ-inĩ gĩkĩ the kind of research I do ngĩkahingũra kanua ndore kamera harĩa the kind of research I do is immense the whole weekend kĩrĩa kĩratũma ngwenda nĩ narrative new tax is good for Kenyans, says Ruto. The 8% tax on petroleum products will bring equity, development,
Deputy President William Ruto is the one who said. He told those criticizing Jubilee party over the cost of living, to lower their noises, would not divert the government's development agenda. Primary school in Narok. He warned unscrupulous traders against increasing commodity prices. Those using the tax to exploit Kenyans should be ashamed of themselves. Jubilee. When was that? It's tax ya petroleum megyo kureho. Yeah. On a very sober slip. Kila tumagwire tutie kwa narrative here. Tualie the truth and the reality. Na adwala ikipia netuigwa ni hatire modo oro ile adwala ikipia tani na dento. Both radio na TV. Tukiuragia odrikali no yeho. Nere giariho tutuira tulitie tuishi. Na omukendere ogu. Na turathiginya olmora. Na omukendere ogu bwana njaga ningo kuhoya. Sharia imuthenya umwe matura mau ndagweta haha uthi ucerera ndugathi benje ngathi turi mundu wa gucera uthi uthiururuke uguo wone ruo ruri andu maragerera. So nikyo ndenda twali on a sober slate ati de uragira tondu ni urenda ucenjia narrative ile koretwo ingra atiga narrative ucenjia muturire uria kuma 1982 uria koretwo wiho heideke mu twikirie soke kaida atari kure. Thank you. Kando hikioyo ukurehera andu othe mathina matari moneka riu Brito kaga guku muthenya umuthi kaya riku ndaramenya Bishabu arahikanio muthi nyitaragira na ithuĩ mitambo-ini ya Inooro TV tugikurehera matemo ma mohoro toria mahanika o kuria mahanikira mohoro maya mare gukinyagira o muthenya wa Jumatatu nginyagia Juma thaa 10 cia hwaini. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikaragia na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona mũndũ amwagĩrĩirwo nĩ Boniface Mwangi mĩtambo-inĩ mũno. Ngona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra story cia lower food prices. Reka tũmacokerie. Na no nyende mũno kwĩra mũndũ narrative ene nĩ ndingĩmĩtwara nĩ mairio ciĩna goro no ciagĩ goro iyo. Reka tũmacokerie nĩguo matigatũtera mahinda. Ambunge arĩa mwathurire gũtirĩ mwana ũthurana na ndĩramũrora ũguo straight nĩ atige mũhahe na mũrahuhu gũkũ nja mũtũme mbunge gũtirĩ prices cicenjagĩrio Azimio kana UDA kana Wiper nĩ mbunge na ũgĩthiĩ gũthurana Njenga tũroigire kĩndũ kĩmwe CDF yehererio andũ aya nĩguo magathiaga kũruta wĩra wao kũrĩa mbunge ano marakaya kaundu kau agwete horo yigie petroleum no mahĩtũkirie mbunge-inĩ ya Rwanda kana ya Uganda
maundu ma mekikite kuno tondu kwina blame. Na by the way Njenga, some of these characters neo traders maundu ma utwira twiri ni juto atwirio kahora umenye no mari maundu macio mothe wakone pepe wakorone ki ukira maundu macio mothe Njenga ri tutako gwakinya handu meriria ucoka kuria iria-ini uguo cietereire maundu mathukari ikaingira ituko maundu ma koguo boratira utwareke atia gutu ndugatutera mahinda uhurire mubunge waku thimu umwira thie kundu kuruku bunge athie acenjie maundu macio uguo niguo kwagiriire kana tia Njenga tugithi na muthoni ndathikiriria munene na pole sana Njenga muthuri wetagwo Macharia wa Kanini watigitwo ni fathaino wa murata wakwa muno wetagwo Charles Mugo Migwi na tukamugurukia kuria Kirinyaga no location Thaita sub location bali muthenya wa Friday mweri 25 pole riu ri uigwe kithekerera Maina na nenda kurugama MP no ikindo gucokia reke gucokio ni muthoni gavana wa Laikipia etagwo Ngarana wa kwa Ndiritu wa Muriithi ni Mugikuyu MP wa Laikipia West etagwo Patrick Mariru Mugikuyu Laikipia West correction Senator etagwo Kinyua ni mukabira kana Mugikuyu Kiti wa Ruguru no Mugikuyu koguo atigaria wandu eri he mundu ngijigua ngari kana mwe waria Laikipia East Laikipia North nala no araria kuna munene yet andu a Laikipia miaka 30 kuma 1982 matura mahura ku na utundu munene ona mairaingira makahoro thina ukimarora ri kuma na njari issue sire ifati gutongoria Laikipia ri ndiwice issue ifati gutongoria andu anyiri kan andu a Nairobi no kwa ndocio mangi ukanyiriri maguka guteithio ni thirikari ya kona tondu ithuo na njugu ni tugeraga tugeka kaundu kangi na tugaga ati kandu makoma mari guoya itondo ne bara miaka 30 yet ne maramira magathurana magathura president magathura governor magathura Gikuyu acio ndagutarera no makagwe he president aroka no yet no ko hi mediation ina gitio kia muthuri takiraito hihi igatuma wana president ingirire wewe wa conflict thino yo niriko mutoka tukiherero cia Laikipia tukimahoro ni uri ngiuga ni atiriri na munene muira nituikarite haha nginya na senator wao Kinyua hindi ya kwari kuru muno tucokitio haha na ni wega muno ndikuheanaga ihinda nigetha maundu maya makahota kwario ucio ni horo wi bata muno to ni ngurikana ngikura ndakurire thukia twahuragwo muno ni gwitu mucii kwana cinwo ono maita matatu no gutiakoragwo na forum teno andu mangikara thi hindi ni kwari hindi ya koihi power mwere atua kwaria akahingirwo na akahurwo muno na nikyo ngwira munene atiriri ni ndingihiuha kuga ati ni Uhuru atekete ona kana agikona no ndimuria atiriri otoguo agweta ndio kaga ni kuga atiriri o Agikuyu wao no watongoria hihi ri no nyende kuigua atiriri ni mikakati iriku mekirite tondu ni kurathi gukora wanasiasa handu ha marute wira wao uria mahetwo ni andu riu ningi moete horongi wa kuga ati aga ng'ania utareka ni ng'ania reka utaugite ng'ania ekite ri we mwenyewe we mwenyewe ri wikite atia ini getha tutige kuhurithia andu PE gwetagwo kuhurithia andu PE ni to rugano ruragwa riri rwa food prices nima bei ya irio ri na maundu maria mangiri iguru no ndirathire iguru ira to ni kuragire na handshake na ni kuragire na Azimio na ni kuragire na UDA mundu ucio ura microphone uguo akauga bei ya mutu ni thiete iguru ri tani atuonie makinya maria we akinyite thini wa wira ucio ahetwo nigetha kugeria guthii agoro ni bunge gutunga sheria icio gu contain maundu maria mangi gu contain ginya corruption ni makinya mariko we mwenyewe akoretwo agikinya atige kuya microphone haha ri na kuyethera nomination ni riu ni hinda andu mambie kuga maundu maria mangi mothe no tondu gutiko na forum ya Wanjiku kuria atiriri iwe tondu warugama metha iguru ri na wambie kuga horo wa maguta ngamathiete anga maguta mekite ri we ni makinya mariko hindi yo koretwo wi thirikari ni tondu na ikiao makoretwo me thirikari ni miaka mingi muno ri
na food prices shit increase overnight. It's a culmination of 3-4 years of something. Miaka twina ya maundu fulani no koretwo ku ni makinya mariku ukoretwo we ugikinya kana ni wigiririki uriku we ukoretwo naguo na riria twambia kuria anasiasa aitu maundu ta macio na kumeraga rimwe makire nigetha matige gukua andu aria ange uru ni woria munene kiuria kiega muno ati andu aria ikipia maturite mahwetwo miaka meige koguo kuinya uhuru wa Kenyatta murigo wa bare yo ri ni ndikuona tari uma ni tondu ona he mundu ungi ona ke ubatie gucokia kiuria ya kuga atiriri ona we ri ndukire thirikari ni toguo munene arakiuga ona gutuka ithu tukiwe thirikari ni no we mwenyewe ri ni makinya mariku uguo uruga atiriri ati munene wa bururi ndari aria ri we mwenyewe ri ni ati aririe agikiariria andu acio ao agikiuga undu fulani ati tondu andu aya ri no turategemea nigetha tunyitane nao magituhe thirikari kitu giatiriri na ni honguona rimwe ni tukaga uru twita wana siasa ntondu wa kuoya platform no okaria tu utari na uigiririki tondu ni uramenya hati handu ungitwo urio maundu maya waugaga niki itakorwo mundu no ugie atiriri kwina bara ekuo no nie ngakinya makinya maya na maya hatari gucocera tuge atiriri gutiga kuga atiriri tugage ni turekereirio ni twikite uti angania ndekite we mwenyewe ri ni makinya mariko ugukinya tondu riri nduragithurama president itoru ko ni wona kwa president ushagurwo ni wogigwa atiriri jeshi ciothe cia Kenya cigithamirira ikipia acha uretha giti kia legislative what legislative procedures okuoya nigetha ku make sure that sustainably the no ciori ni wathira ni no njuge atiriri no agwito ri guthufukia na ni jwe ndo athufukia marakinyo na ni makenaga ni tondu gwito kwari kuru muno rwasubukia na andu mokira gotuku mugakora mwekoro tuku ni kugia kurahia ni mucinirwo na maundu ta macio na nikio urona tukiuga atiriri ithue andu ta athufukia ni njue no mauge atiriri kwina mundu mungihota gukaira na ni ndiona andu arekipia no uguo marona mundu wa ku blame ni wega kuriria mungiaga riri mundu wa ku blame ona mundu wa ku blame uguo mura blame kugate na munene witu aikaire ha tondu hinde tuikarire ha nawe munene na Kenyua ni tuolirie munene wa bururi ciuria nyingi muno tukiuga atiriri tutingituika twahuragwo hindi tutari na witu wa gukahira no muthe ningi andu marare magikaya ni ndamwira na ndimwirire muthenya ucio ni tuonire makinya fulani makinyiru uguo ni ngauga atiriri ni undu wa kindu gitagwo interest cia oto gundiritu gauga no kuitihana citu no kona matira identify na maundu maya marauga no kindu kiria kia bata muno ni riri ni kuonania value addition no nyende munene atukinyiririe makinya apart from complaining kuga ni tutiganirio ni twikitwo nari we wathie bunge ri waruga mari ni no nyende undarire makinya matatu maria ukoya nigetha thina ucio wa andu araikipia ri utwike wa guthira nigetha onokorwo we ndugacagurwo ri mundu ungi urenda kurugama athome nawe from your experience uikarite kou ni makinya mariku macio ungioya nigetha andu acio ri matige guthirika kana ni uteithio uriku ri uretha no uko uteithio ucio ri ona no uko no urakioneka no kwi mundu uragithikiriria ungihota guguteithia uguo no njuge atiriri ni no njurie andu aitu haria hothe mari ona Nairobi twika siasa citu twauga atiriri ithu tutihana andu a Murang'a tondu riria turerwo ati andu aitu ni magunikire ni horo wa thirikari ri ati bei iria ni thiete iguru ri mundu wi mwikida kiri ng'ombe arakama horo wa bonus tukaigwa bonus ni thiete iguru ri mundu wi ruaida ni macani atuite koguo ithu interest itu tuhana ta aikari a Nairobi ri Nairobi ni mugunda wa mahiga migunda itu ria twinayo ina certificate ri ithu ni tuhererwo taito mundu athiaga keme bengi ni guko gutwira nditiguo ni guko gutwira ndagitari tareka tukuthikirika kamwe turona jeka takaji tura githurano giki handu mena kindu jeka kiretwo atiriri selective amnesia kwiriganiria ndarora maina nä tå kå menyana thonde mworia arä kå 1992 warä class ndarä class 8 na ndakwira no twahåragwo na mbere nyamwe ndatå mä rwo kä rä a nguire andå arä ikipia mauga ndå kauge no tå kahå rwo na hä ndä ä yo marahoya kuoneke thayå tondå nauga ona twathurwo no tå kahå rwo
njuge Laikipia mahura gokora na ile ndio tukori kile tumwetita ndugu mali kile kitu tumaga turariura selective amnesia ugora campaign ya 2022 le kura deliberate malenda kuriganiria to history tondu ri ni njega tondu gutire kwa document no ahurire uri 1992 gutire kwa document iyo ragweta mutindio no kana mara document mugendero rurero na ratuhura mutira document no kwiriganiria no thayo no chairman ya uda na Azimio iko ngatire aikoro jenga architecture no yori mukakuhurwo niki ni ndi njega kura ni tiriri ni to documentaga twathomithia tu muthenya na tukumathomera ukora bara 1994 ni Rwanda ni documented ni andu metagwa ndagitari kama ako jenga ana nyo maruinde igutana andu amoka korwa Laikipia ri muimaga kuna jenga no ari mutongoria hindi yo ni ng'ania bwana machimo tupati kudiganiria tulilie na bara na haugi kucokiria ihurari haugi changia kidogo ihurari bwana Delitona ni wega ndiye ndire mugeni Laikipia wameire Laikipia jaretwa Laikipia na maundu macio mothe araria ni ndimoi no urenda urauga andu kwiriganiriria na gutua matio iri nigetha ma shift blame hari mundu ungi tondu ondogo muheshimiwa arauga andu aya matiri mahota guikara thi ona moe delegate kana delegation mathie matware mabatara mao o enyewe no marakorogana macoka makauga mburu ati mateithio na twira kwa itarita ri nduru ri guthona ki na njugwe memwe warora MP wao gavana wao o enyewe no mararo ko matiota guikara thi ta andu a mwena uri ungi ni kwa iwa atiri andu a mwena uri ungi maro wao enyewe athuri ao mageka ati maikara thi aya ungimoria kani marege ndudu yao macokanagirira makaririria magathi magaetetera na bikwira koguo mara shift blame otora he mwanake wari hothini wa kirikano etagwo Absalom wathi akiuga kone kuri mundu ungi mwaririria ri mutongoria wanyu ni agire kate makiya ngoro cia andu makiria kunyarara no ana tone marahota kwindu gitagwo community driven solution ati community no na mathina mao maka develop mechanism ya gusolve maundu mariko macio aya hau ni hothina wao uri matinda maikanagiria micare o enyewe koguo aiko nyumba yanyu ni haraganu no ngiuka kumuteithia koguo ni wega macokanirire mari na mugambo bomwe okone gavana teo okone athuri nyumba 10 moyo mariririo na moya delegation moke nginya athamaki akia macia mai na tu onakone athikiririo wega ona minister wa ugitini araugira atiri andu acio riu ni marajia kufokaso na madirwo nao taitoi tondu mitugera menayo ndita ya uto ni kwiriganiriria na no ya muno andu akumenya atiriri gutiri undu handikaga hatari na a bigger story kana narrative karenda weka atia gutwarithio na mbere koguo tutige kurora haro eno tuone behind toria merire ya mumurio wonaga iceberg haha iguru no na guku thi kwina kenda na guku thi 9/10 tutige kurora haro eno ya turi atiri na hu kihumo kiayo ri what is the bigger story about it leo na hau niho uroria kana na documentation na andu makagĩa na deliberate intention ya kwaba kurora undu ucio makarora kaundu karia karatoga handu hatuthie maundu baranginyo tuwe rugano ru koretwo rukuana atia na ugira maundu maria Uhuru akoretwo agika undu umwe ukoretwo thiini wa thirikari no twinayo uhoro wa uiguano na urumwe ni ukoretwo ugikirerwo muno ora tuka kwina tutogo tunini there is deliberate intention ya kuhakikisha thayo na urumwe na uiguano niciukite muno na niko nginya Azimio yokire andu mageithanie nigetha temperature ciki atia cigwethe ona andu aya Laikipia na Baringo na Samburu magiro guikara thi nao magena ki na Azimio na no makia tondu ndageria kumwira atiriri kwinya munjega yetagwo amatra yangu sitautire kumeigia tena muno by the way andu a Laikipia maki kumenya njega tathi yako ndikahi ni ao ndambire kuigua wa jangi na tire sitagwo jangi no korwo kuria undu tutaraini ati ona ku understand tondu tutari wa ikorwo ndagakorwo tu ari o mubunge wa Laikipia no boro iki amatra yako kwenda kuga atiri no uthuragwo Baringo no uthuragwo Isiu no uthuragwo egeta gwate no uthuragwo Laikipia Samburu nginya region ino ri ihana o
magacoka magacemania toguo turagweta tuigwe mena mwario umwe ni kurikana kwina hindi kundu gavana mari na mubunge gucia mariro na seneta mara hakuhe kurathwo no rikane turacio gucia mani maundu tukwenda tuthie na mbere na conversation cia ikipia tutigotinda na tukwenda mugia na imuri cianyu kuria jenga ndio kahiko kaundu jenga kuongerera no tende kuma encourage acio mararia gikuyu uguo turaria mfatirie munene muthino cemani inyothe murarugama niho ngukwiraga atongoria ciothe ri na aria maraikara thĩ andũ icio makaria ri maundu mothe mambagiria na mutongoria na mambagiria na mutongoria-ini angĩkorwo atongoria aitũ arĩa mekuo matiteithĩtie ri nikĩo njugire mĩaka ĩtano yao nĩ yathira mahenkane kando tũgĩe na angĩ to tini ndĩrauga nĩ katiba ya Kenya ĩrauga tũgĩe na angĩ tarĩu ũngĩtua kũrora ũyũ ũraruta rĩ tarĩu ndĩrenda kwehera hau ũraruta rĩ imwaragia nake tutakirio thugito mbunge wakwa tugura atiriri issue na norariria mbunge ũrĩkũ mwagia nake mbunge ũrĩkũ wara Laikipia North tukiri twareta ni moe maundu mau ona riu kimia githi turae na mucemanio ngi nao na mucemanio ucio urariria ki urariria atiriri ati riu njambe nyume oromora ni njambe nyambate uguo kilomita 200 thiini wa Laikipia North tuthi kundu gwitagwo Mukogondo East Genia 100 kundu gwitagwo Gratoni kundu kou guothe thaa ici ri ithu ni ithu twi kirima-ini ithu ni ithu turoreire kirima kia Maguti Kenya na hau kianda ni haitu hau wetimago wetimago no ithu tutiri na mai njui ciothe ni hinge njui ciothe irahingirwo mai marekorwo mai wa inji 10 mararorio mwena umwe wa andu aria me thirikari na aria matuhuraga ithuĩ thaa ici ng'ombe itũ ndĩngĩona maĩ ma kũnyua njũĩ ciothe nĩ cigwĩte no kũrĩ mũndũ ũrahingũrĩra maĩ gwake ũguo nĩ tondũ wa an equal representation thĩinĩ wa atongoria me kũu rũrĩrĩ rũmwe tondũ tũhũraga rĩ rwĩna thĩinĩ wa county government kana bunge ya ndĩitũ wa mũrĩithi kwĩna MCA mũgwanja maragia rũthiomi rũmwe na wakana nĩ mũmbunge wao nĩ marahota gũthiĩ ũgacirwo kũu ithuĩ tũkaigua kila kitu watu gũtirĩ tũngĩhotera ndakwa thaa ici wauga indo ti haicu arĩmi aitũ arĩa me kũu marerorera mũhaka-inĩ kwa mũndũ wĩtagwo Kĩraitũ wa Mũrũngi mĩaka ĩtatũ akoretwo egĩtĩ-inĩ atũrĩte borehole 128 ithuĩ kũrĩa twaka-inĩ nakuo atũrĩte ndwenjiti wĩtagwo bũrũri mwena wa Meru ithuĩ tũtirĩ maĩ thaa ici tũrera mwena ũrĩa makĩrutwo thĩ nĩ cora na twĩna gavana uratuta maĩ mawe agatwara kũndũ kũngĩ gũtirĩ gwĩkwo feasibility study tũmenye Laikipia maĩ maya marũagĩrwo rĩ mangĩtũrwo borehole cigana na cigane andũ tũrerorera ũguo nĩmũronire mũndũ ũgĩtwo chapa ithuĩ ti borehole andũ gwa igamba-inĩ gĩakwa nĩ mũingĩ mũno wa maĩ so ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atongoria thĩna witũ Laikipia nĩ atongoria itũ tondũ nĩ tũrerorera matũra marĩa mangĩ conflict icio Kĩraitũ akĩnina twĩmũhorake mwaka-inĩ maũndũ ta mau ma maĩ rĩ na kĩrĩ nĩkĩo twĩra andũ nĩ maingĩre UDA twambĩrĩrie bottom up andũ aitũ arĩa mekũrĩa macinani rĩ matengerwo mbeca matũrĩrwo Kĩraitũ no UDA ithuĩ kĩrĩa tũrenda rĩ tũrenda atĩrĩrĩ kũhe gĩtĩo arĩa mahotete kuona ihinda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na magatũtongoria na tũmorie tondũ nĩ twarĩ kuo hĩndĩ ya Moi na tũkĩmũhe mĩaka 10 nĩ twarĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki tũkĩmũhe 10 nĩ twahea thirikari ĩrĩ kuo mĩaka 10 rĩu nĩ tũramoria matue ihinda ona ithuĩ twĩtuire matua maitũ na tũtikĩrwo anga andũ a Maguti Kenya anga macokanĩrĩrio haha anga harĩa nĩ tũrarega gũrĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ mathĩna mau mothe tũrarĩa gwitũ rĩ twarĩa twĩna thirikari na twĩna andũ aitũ arĩa magũkorwo magĩtũriga na gũtirĩ ũndũ tuona rĩu andũ tũrĩ matigĩte kũrĩma tondũ bataraitha rĩu ma 5,500 Laikipia nĩ marĩma oiga atĩrĩrĩ haha Laikipia nĩ marĩma ĩni mũno naigua rĩu rĩu wahora kũgũrwo rĩu nĩ wamakaga nĩ tũrĩmaga ithuothe amĩgũnda ngũkwĩraga rĩ ithuothe nĩguo ndĩragũcokeria ithuothe ngũkwĩraga tũhũragwo rĩ ithuothe ndakorwo tũhũrĩtwo rĩ ithuothe ndakorwo njui citũ ihingĩtwo rĩ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo rua rĩu ũngiuma hau na nyuki taũni kwĩna maĩ wakinya wetagwo njua kari andũ othe kuru na nyamu gũtirĩ mũndũ wĩna maĩ no njũĩ icio nĩ cia thiconi ciothe na itũraga gũikũrũka no kũhingwo iria hingi na atongoria arua mena nyuki hau maikaire thĩ na merungu rwa gavana andũ acio ti ũrahinga rwahingirwo kuma Januari gũtirĩ maĩ rĩu thaa ici maitũ angĩenda maĩ no athire na nyuki kilomita 20 ethe mũtũngi maĩ ma kũnyua kana ma kũhe ng'ombe no maĩ nĩ tũramerera ũguo makĩnyua na kũrĩa marĩ nĩ mũndũ mũtongoria wa ndĩrauga nĩ mũtongoria ndakuga atĩrĩrĩ thirikari ya kaunti marekĩrire maĩ kuma kĩrĩma marekĩra baibũ ĩigana ũũ maĩ maratwarwo thĩinĩ wa mwena witũ wa Laikipia North mwena ũmwe
kundu gwitagwo Cumbĩ Makuria mararigo rwĩtwo kĩwanja ndege ithuĩ twĩroirwo rwĩrũ hau na twĩna gavana neku ati nĩwe gavana witũ na maĩ me rungu rwa gavana ndakwĩra gavana na twĩroreire guo kĩraitu rĩ thaa ici mwaka-inĩ witũ tũrĩte mwaka 28 na ndakwĩra mĩrĩ yothe tũrĩte 128 kĩraitu aingĩre mũthenya ũraingĩrire gĩtĩ kĩa gavana kĩndũ kĩa mbere kũgũra agũrire itinga rĩa gũtũra maĩ na nĩ tũrĩte mĩaka ĩtatũ mbwagũrire rĩa 28 nene majority ya arĩa mathurĩtwo Laikipia nĩ Gĩkũyũ. I don't know. Yes. Majority ya arĩa ma Laikipia nĩ Gĩkũyũ. Mũgwĩkate na how no mũgwĩkate kĩndũ kĩa mbere kĩa ndĩrenda kũhoya. Mũgwĩkate solution. One of the solutions ĩrĩa ĩrabatarania mũno ũngĩthiĩ Meru kũu ndĩrakwĩra mathurĩte Mũhĩndĩ niwe mũmbunge wao. Ũngĩthiĩ Eldoret constituency ta Keses mathurĩte Mũhĩndĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũithuriragia tũkaigua rumo ta Gĩkũyũ kĩrĩa kĩ North kĩhũrĩtwo ĩkaingĩ tũkona ĩkauma maĩ na indo ciothe rĩ mũthenya ũrĩa ndarũgamire gĩtĩ kĩa mbunge Laikipia North president aumire kuma Nairobi gũkũ agĩũka nginya ngenia akiuga we tondũ wĩ mũkũndũ kũrũgama nĩ constituency yaku gagũthondeka it's on record na mũrute ciĩ gũkũ it's on record kwa July 24 2017 so ũgĩkĩaga kũrũgama ngĩimwo kĩhoto gĩa kũrũgama purely tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndakora president auma gwitũ Laikipia North athire West Pokot tondũ nginya ndayarĩ yake ndĩarĩ na handũ hakwa Laikipia North wanyita kure ciakwa ciugo ciĩ kura ciĩkĩrwo na ndina mbere na mũgũnda sawa sawa no ndenda kuga atĩrĩrĩ arĩa metĩkĩrĩtwo nĩ thirikari tũmaiguage nĩo entitled and Laikipia North rĩ tũtihĩndĩ tũgetĩkĩra ũguo tũtihĩndĩ tũkauga atĩ ng'ania no arũgame na nĩ ndangĩrũgama na ũrĩa kũrũgama kwamba kũrora araria ruga ĩrĩkũ nĩgetha tũkĩrie kũrũgama maũndũ mau ndio matũmĩte andũ aitũ atĩ tũtingĩona handũ tũngĩrĩithia ng'ombe tũtingĩona handũ tũngĩrĩma tũtingĩona handũ tũngĩaka na mĩgũnda twĩna taitũ twĩ nacio atĩ nginya rũĩ nĩ wahingĩrwo rũĩ na maĩ nĩ wamona ũguo makinyũrĩa andũ angĩenda kũu simply tondũ atĩ waragia guo njaria na ũikaraga kũu contrary to ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ndakwe time ya kwĩyendia Laikipia rĩu nĩ tũingĩre national macio nĩ marĩa ũrauga ũkwenda gwĩka gũcenjia waingĩra constituency ĩrĩkũ Laikipia North Laikipia North macio nĩ marĩa ũkwenda gwĩka waingĩra Laikipia North saa rĩu nĩ tũingĩre national politics na nĩ harĩa ndũria ndagĩtarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo narratives mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ Mũkenya kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũjaruo kana nĩ Mũgĩthii kana nĩ Mũkuria kana nĩ ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũkenya agatiga rĩ kũhũthĩka atige tu kũhũthĩka nĩ wanasiasa etuire matua make tondũ narrative iria tũrona irĩkũ nĩ cia gũtwara andũ Azimio ina narrative yao iratwara andũ ũũ UDA ina narrative yao iratwara andũ ũũ aya angĩ mena narrative atĩ channels ciothe wewe waingĩra UDA ũratwarwo na gũkũ wewe waingĩra Azimio ũratwarwo na gũkũ Wanjikũ ageka atĩa atĩ gũthinĩkĩrĩrio kana gũtindĩkĩrĩrio narratives-inĩ cia andũ angĩ thank you muno itanamba gũcokia kĩrĩa ngwendaga kũmũcokeria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega mũno mũtongoria kwa kuga ũrĩa ageka no yokũria atĩrĩ nĩ atĩa ũreka thaa ici na nĩ ũru mũno gũtinda ũkĩũria kuga ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũria atĩrĩ nĩ atĩa niĩ ndĩreka nĩgetha solve mathĩna ma andũ arĩkũ acio nĩ hotete kũmobilize community yakwa ĩkaũni mathĩna mayo na ĩkahota kwanjia gũsolve mathĩna marĩkũ macio ĩyo nĩyo ĩtagwo transformation no ndiumaga na nja yumaga gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mwĩ nao twĩna thĩna wa maĩ ta community nĩ atĩa tũreka tũsolve thĩna witũ wake wa maĩ nĩgetha mũgĩsolve thĩna ũcio rĩ ona mũndũ nĩagũka eke atĩa amũteithĩrĩrie kĩrĩkanĩro twĩragwo andũ marĩ na mango ana makiuga twaikara haha rĩ no tũgũkua twathiĩ na kũrĩa twaumire rĩ ona gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa tũtigĩũkĩre tũthiĩ makia na ũiguano Azimio makĩiguana tũiguane tũthiĩ tũsolve thĩna ũrĩkũ ũyũ witũ na Ngai agĩũka akĩmateithia na twĩragwo Ngai ateithagia ũrĩa wĩkĩte atĩa wĩteithĩtie koguo nĩ wega kwanjia kwarĩria andũ anyu mwanjie gũsolve mathĩna manyu nĩgetha mwanjia gũsolve mathĩna manyu tondũ resources mũrĩ onacio cia gũsolve mathĩna macio na hau nĩho Wanjikũ egũtiga gũtinda akĩhenio tondũ nĩanjĩtie kũũni mathĩna make na akanjia kũhũthĩra resources iria arĩ nacio cia gũsolve mathĩna marĩkũ macio tondũ kaingĩ andũ aingĩ mendaga kũhũthĩra mĩhuhu na maũndũ marĩa magũkenia matũ ma andũ makama insight nĩgetha tondũ mena interest ciao na makarigana nĩ maũndũ marĩkũ macio mekĩte ona thĩinĩ wa maũndũ maya ma food prices tũrĩa atĩrĩ mbeca ici thirikari yoya-rĩ nĩ atĩa ĩkĩte nacio nĩ twakĩirwo arami na naigua mũndũ gakiuga atĩ tũtikũrĩa arami
no rami ĩyo yekĩrwo nĩrateithia ngari yaku ona ĩhũthĩre fuel nini na kũrĩa kũngĩ ũrathiaga kũndũ kũraihu rĩ ũkona nĩ watemera njĩra koguo ona wĩkĩrĩte maguta ona fuel ĩgahota consumption ĩgakorwo ĩrĩ thĩ mũno koguo nĩ wakũria atĩrĩ mbeca ici cio nĩ thirikari rĩ nĩ irahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ĩteithie o niĩ ndĩhire thogora ũrĩkũ ũcio koguo nĩ wakorwo kana kwĩna circulation na nĩguo tuga ĩtagwo currency mbeca citagwo currency atĩ kwĩna nĩ irauma igĩcokaga ngari hairio haha ngareherwo kĩna haha koguo ũndũ ũcio ũgathiĩ ũbĩrĩrĩkĩte ũguo na nĩwakorwo nginya Jubilee andũ manjie kũria atĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekĩtwo tũtige kwĩrĩrwo ng'ano na twanjie tagwĩkorwo na nguo ya white andũ nĩ monaga gatoro karĩa kanini keho na no anĩrĩre gatoro gai nguo yaku ĩna gĩko mũno handũ ha kuona white ĩno nene nyingĩ noguo nĩguo andũ aingĩ marageria gwĩka kuonia Wanjikũ maũndũ marĩa atekĩirwo na kwanjia kwĩrĩrwo marĩa agekĩrwo handũ hakorwo ona macio rerĩrwo rĩ thaa ici nĩ mareka atĩa nĩ marekĩka koguo no yakuonia andũ maũndũ marĩa mekuo thaa ici na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩgetha mũndũ atige kũheneka Muthoni nĩrwo agĩkwo no igua mĩario yario nĩ mũnene haha ndũkora mũndũ ũraria ũguo agĩcriticize mũtongoria ngai ya rũrĩrĩ atĩ andũ aitũ monetio they've been militarized magĩciana mekuona beba kũrĩ mũtongoria nja wa gĩkũyũ-inĩ tũrĩa twĩrirwo harĩa atĩ maitũguo no akorwo kĩonje na kwarĩkĩrwo hena iheni atĩ mũgĩkũyũ ehera nĩ gwakorwo gwĩ kwega makĩria kaĩ inyuĩ nĩ mũtakoragwo na wĩyathi wa gwĩciria twĩna njengere mũno tuonaga nĩ mũtatũngĩra mũno gũtonya ciama tondũ niĩ ndionaga ta ingĩandĩkĩrwo script kwĩ narrative itangĩendia tondũ ndĩcirĩtie ona kwa grade 4 kana 7 whatever nĩ ũheagwo freedom ya muonere wa maũndũ mũgwĩka atĩ ndĩ Muthoni ũkwĩ maũndũ itangiuma nja ũhoro na kũririkana atĩ president no akuma na towe kwena wa mbere kwĩna ũngĩ tũgathiĩ as an institution tondũ gũtirĩ andũ magera ngero kũruma president Agĩkũyũ ambunge najua nĩ maratuona Muthoni abotige nini tu Muthoni tondũ ndirenda gũkũtua mĩario ndeke ĩmwe ngĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria coke kainda atarĩ kũnene nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ ngatho nyingĩ mũno na rĩu nĩguo nyendete kuona nginya conversation ĩthiĩte mũno andũ mena imũrĩ ingĩ kũrĩa nginya Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ mena imũrĩ ciao iragĩthiĩ na mbere twĩkĩrie coke kainda atarĩ kũnene. Star 487 hash. All your bills in one place. Lipa bili ya maji. Nunua KPLC tokens bila charges. Star 487 hash. Fast, reliable, convenient. Star 487 hash. Lipa bills bila stress. Iyo kaja kirali ni mbere thutha ndina ngirigana rĩmwe ũrakiona handũ no kambia gwaka hapo Top Care Land Investment Limited twĩkũrehera jenga papo hapo nema wa Top Care warĩha ngirigana rĩmwe ũkanjia gwaka gũkũ nĩkuo Juja Paradise phase 19 ndĩmwĩrire waruta ngirigana rĩmwe ũgetĩkĩrio gwaka hau maĩ gũkũ phase 19 nĩbo thogora rĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 575,000 only roti ici ciĩ gũkũ Juja tũcerere Ruiru Town Great Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748